Nĩ monanio ma ũrĩithia wa ng'ombe cia nyama marĩa matabanĩtio nĩ arĩmi rungu rwa ngatanĩro ya Gatiko, marĩa mareheire arĩithia njĩra cia kĩrĩu na njagĩrĩru cia kũnorithia ng'ombe. Thĩinĩ wa ũrĩithia ũyũ ng'ombe irarĩithĩrio ciugũ-inĩ mũgarũ na ũrĩa arĩithia aingĩ mwena ũyũ marekagĩrĩria ng'ombe ciao kĩeni. Nĩtũgũthomithia arĩmi arĩa tũkoragwo gũkũ Laikipia na Samburu na Isiolo, tũmathomithie atĩ kĩndũ gĩtagwo feedlot nĩ kĩndũ practical na nĩ kĩndũ gĩngĩkĩka, na nĩngwendaga mamenye atĩ rĩrĩa tũreka maũndũ ma feedlot ti maũndũ atĩ manene gwaka kiugũ gĩkĩ kĩa feedlot no mĩtĩ ĩrĩa ya kawaida na ĩrĩa ti cost nene. Ũrĩithia ũyũ ũrahe arĩithia ng'ombe cia nyama mweke wa kũiga mahiũ maingĩ ona marĩ na mĩgũnda mĩkunderu. Ng'ombe 200 ibatiĩ kũrĩithio nĩ andũ erĩ, na irio ciothe tondũ ciĩ gũkũ na irio nĩ ithuĩ twĩkũrĩirie, nĩ tũĩ quality ya irio iria twĩkũrĩirie. Koguo tũkĩhe ng'ombe irio nĩ tũmenyaga nĩ irio mũthemba ũrĩkũ tũrahe na tũmenyaga kĩrĩa twenda kuongerera, na tũngĩtuĩka ng'ombe ndĩnongerera weight ĩrĩa tũkwendaga nĩ tuoyaga tũgatwara irio icio sample tũgacitwara laboratory. Ũrĩithia wa mahiũ ma nyama ũrerĩkana gũkorwo ũrĩ wa mũigana wa ciringi birioni 400 o mwaka, arĩmi makĩũrio kũigithia ũrĩmi-inĩ ũyũ. Tũthĩnjaga ng'ombe milioni 3 o mwaka na ng'ombe ya gũthĩnja yumaga ciringi 40,000-45,000. Koguo ng'ombe cikĩgũrwo nĩguo tugaga farm gate nĩ birioni 250. Ũngĩkĩongerera mbũri na ng'ondu na ngamĩra ũcoke wongerere njũa na iratũ na mĩcibi, value chain ĩno yothe rĩ nĩ ĩroneka no ĩkinyie makĩria ma birioni 750. Arĩithia gũkũ maugĩte ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe cia nyama ndũrĩ na mĩnoga ũkĩringithanio na wa tene. Nĩ 50 by 100 no hote kũrĩithia ng'ombe ciaku nyingĩ haha no korwo ũkĩona maendeleo, na andũ nĩ megũtiga maũndũ maingĩ na andũ matige kuga gũtirĩ wĩra bũrũri-inĩ. Koguo bũrũri-inĩ kwĩna mawĩra maingĩ mũno nĩ andũ mataramenya, na to mũthĩ andũ arĩa marĩ gũkũ nĩ makiri na makiri na nĩ mathoma gĩthomo kĩega mũno mũthĩ. Ona ithuĩ tũtinate mũthenya tondũ tũkire gũkũ atũ tũrĩte tũkarĩa nyama icio tũkarugĩrwo wega tũkahũna na tũrĩega mũno na nĩtwakena mũno. Monanio maya mũgũnda-inĩ ũyũ wa Gatiko ũtanyĩtwo gũcenjeria arĩmi mwĩcirĩrie wao wĩgiĩ ũrĩithi nĩguo kũgeria kũmambararia. Nĩngwendaga andũ acio, ngwendaga andũ a Laikipia, Samburu na Isiolo mamenye atĩ nĩ kũrĩ na thoko ya rĩrĩa kwara kũndũ mangĩtwara ng'ombe ciao magũrĩrwo na bei njega, tondũ na ithuĩ twaciga haha thikũ igana rĩmwe iria tũigaga haha nĩ kuongerera kĩro tũgũciendia wega gũkĩra gũtwara bucari igathiĩ igathorwo mahĩndĩ ũgacoka ũkerwo ng'ombe ĩno ndĩrĩ kĩndũ ĩriuma. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki.